Gicunjĩ-inĩ gĩkĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ũkũria kana gũkorwo mũndũ akĩrora kĩndũ gĩgwĩtwo njũkĩ. Ici citirĩ nja no nĩ tũgũkĩmenya cigĩtwo thĩinĩ wa nyũmba nĩkĩ. Tũtarĩrie ũhoro wĩgiĩ njũkĩ ici ciĩ nyũmba na mĩatũ mĩthemba ĩrĩa wĩnayo thĩinĩ wa nyũmba ĩno. Ndĩna mũthemba ũyũ wĩtagwo Kenya Top Bar. Na nĩguo ũyũ ũkoragwo ũrĩhĩte mũthemba ũyũ. Nĩguo. Ũndũ nĩ ũkuaga kumagia kilo 18 to 20. Wow. Kwĩ ũngĩ wĩtagwo Langstroth. Naguo ũcio nĩguo ũkuaga kilo kumagia 8-10. Naguo kwa ũngĩ naguo thondekete ya ũguo nĩ ũrawona. Naguo no ũkue kilo wĩ guothe no ũkue kilo na 30. No naguo ũthondekete o mũthemba wa Langstroth no ũgakorwo naguo rĩ nĩ mũnene. Njũkĩ tũgũcingĩria atĩa thĩinĩ wa nyũmba ĩno tondũ nginya ĩna mũrango? Njũkĩ kwĩ nyamũ kwĩ kĩndũ gĩtagwo wax. Ũgoka korwo nĩ mwatũ ta ũyũ ũkawĩthigithia na gwĩ wax ĩngĩ goka gagekĩrwo stake-inĩ ta ĩno ũguo ũrona. Goka gogakia mwaki kana ũgakorwo na gas ya mwaki o harĩa ũngĩkorwo ũkaringithia ũguo ũrugarĩ. Hagĩa ũrugarĩ rĩ ũgoka ũkoya kanyamũ gaka gaku. Na kanyamũ gaka ngwĩrire nĩ kanyamũ gakoragwo ke important. Gaka kerikanaga kuma Sweden. Gatonya hau ũguo rĩ ũndũ kuma na ũrugarĩ rĩ gegũkaga stick. Ga stick rĩ koguo rĩu wekĩra mwatũ waku rĩ nĩ karĩhotaga gwĩta njũkĩ o kũrĩa igakorwo irĩ. Nĩ ũndũ kanungaga kana hindi karanunga mũthemba njũkĩ arĩigua. Nĩguo korwo gaka nĩ tagagwĩta. Gaka nĩ takabataisa kayo gakũmĩta. Keherie tondũ ndikwenda gũciĩta. Nĩ weta njũkĩ nĩ ciaingĩra thĩinĩ wa catcher box yaku. Ũkũmĩkua thaa cigana nĩgetha citikae gũkorwo nĩ cikũmbũka na ningĩ ndũnacithumbũra. Ũndũ ũrĩa mbi catcher rĩ ũgũka he mwatũ ta ũyũ ũrĩcenjagia kuma kũmbi ĩno mbi catcher ũgatwara kũu mwatũ-inĩ. After kũrĩkia ũguo rĩ nĩrĩo ũgũcoka ũkue mbi catcher yaku rĩngĩ ũtware o kũrĩa ũkenda gũthiĩ gũtegera rĩngĩ. Rĩu nĩ nyonire harĩa nduka-inĩ kwĩna mĩatũ ĩrĩa mũrendia. Ĩyo mĩatũ nayo rĩ hihi mũthondekagĩrwo gũkũ kana hihi mũgũraga mwacoka mũgoka kwenderia arĩmi? Workshop ĩrĩa thondekagĩra. Nĩguo. Ndĩna bundi wakwa. Rĩu athondeka mĩatũ ĩyo rĩ nĩrĩo rĩu nyonete ketha empower andũ na ũrĩithia wa njũkĩ ũndũ nĩ ũrĩithi mwega rĩ. Na nĩ ũrenda andũ makinya mĩaka igana kaũndũ rĩ. Ũndũ nĩ marĩa bataga kwetha gĩa kũrĩa mategũcitiragũra. Na njũkĩ itituagĩrwo irio kana gwĩkwo atĩa. Koguo rĩu itĩna maũndũ maingĩ. Ĩno mĩatũ nayo waiga haha kĩrĩa-inĩ rĩ fish pond-inĩ rĩ wĩra wayo nĩ ũrĩkũ na hihi production yao nĩ gũkorwo igũrũ ta ici ciĩ gũkũ thĩinĩ? Njigĩte hau haha no ta mũtego ũndũ nĩ wona hena cio ina njũkĩ. Koguo rĩu icio ihinda rĩtarĩ nene rĩ nĩ ngũka ndĩmĩrehe gũkũ. Na gũkũ gwĩtuĩka nĩ gũkũiyũra mĩatũ ta ĩrĩa ndĩrataima rĩ. Ona hau ũguo rĩ nĩ wona nĩ njirigĩte mũirigĩre mwega. Ũndũ naguo no nginya ũmenyerere mazingira ma andũ itigakorwo atĩ mũndũ akĩhĩtũka no imũrie kĩũria. Nĩguo. Nĩ wona ndĩ mũhandu majani hau ũguo. Macani acio marendo manenehe matuĩke rũrigiri rũnene. Majani nĩ matuĩkaga mũtĩ. Njũkĩ yatua kuma yumaga ĩthiĩte ũguo. Koguo rĩu ĩthiĩte ũguo gũtee nĩimba mũngĩũrania. Na mũtekũrania na nĩimba rĩ indo ciaku no arĩ. Ũkĩ waku ũthũaga na njĩra ĩrĩkũ tondũ thikũ ici nĩ nyonete nginya ũkĩ nĩ ũrathũo nginya mũthenya. Kwĩ ngui iria ciĩkagĩrwo na wekĩra ngui icio rĩ gũtĩ njũkĩ ĩtĩngĩkũria. No warĩkia woka wathũa ũkĩ waku nĩ ũkũnina wothe thĩinĩ wa mwatũ kana hihi nĩ ũgũtigia ũkĩ mũnini nĩgetha njũkĩ icio cigacoka? Ũngĩthũa guothe njũkĩ nĩ kũra ciũraga. Koguo no nginya ũciĩtigĩrie mũgayane. Ũkĩ ũrendio atĩa kana hihi thoko ya ũkĩ hana ta thĩinĩ wa bũrũri witũ Kenya? Thoko nĩ njega ũndũ ta rĩu ũguo ũkĩ no wethe ũwage nĩ ũndũ naguo ũtĩna arĩmi aingĩ. Challenges kana ũgwati ũrĩa ũkoragwo ho thĩinĩ wa ũrĩithia wa njũkĩ ũkoragwo wĩ ũrĩkũ? Mũthigiriri na mũndũ. Kwanja mũno nĩ ithũire kĩhĩĩ mũno. Ũndũ nakĩo kĩhĩĩ gĩoka rĩ no nginya kĩmiungute. Yani njũkĩ ĩtiendaga disturbance. Nĩ ũreciria wĩra ũyũ nĩ ũndũ ũngĩingĩrĩrwo nĩ youngsters na mahote gwĩkũria na mahote gũthondeka mbia? Thirikari nĩ njigua nĩ makorwo mena kiwango matengete gĩa kũhe andũ mbeũ njĩthĩ. Koguo no ĩkorwo matena capital rĩ mangi organize mandike proposal iria ciĩragwo proposal rĩ nĩ mekũthiĩ na manengerwo mbeca kana kote mbeca rĩ manengerwo mĩatũ. Nĩguo. Mũndũ anengerwo yake 5 anengerwo 5 rĩ kũu kũngĩ rĩ athiĩ amĩciarithanie ketha ĩke atĩa ĩhote kũmũhe mbia. Koguo rĩu wĩra ũcio nĩ wĩra mwega na mbeũ njĩthĩ. Tũhe namba ciaku cia thimũ nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩenda gũka kũgũra mĩatũ, mũndũ ũngĩenda kũgũra ũkĩ ona kana mũndũ ũngĩenda gũka gũthoma ũhoro wa thamaki ona yona gũgĩkua thamaki. Yes. Namba ciakwa cia thimũ nĩ 0727 08 1180. Thengio na mũkinyĩre hau na wĩra ũcio ũngĩrotherema. Tiguo? Ambori kĩhanya.
Nitugucemania harĩa thamaki. Yes, Mr. Muriuki nĩ arĩkia gũtũtarĩria ũhoro wĩgiĩ ũkũria wa kĩndũ gĩgwĩtwo thamaki cia raised pond. Nĩ andwĩra ũhoro wa thamaki cia earthen pond na nĩ atwĩra ũhoro wĩgiĩ chuki uria ciagirwo gukorwo cikirorwo. Tutikwongerera undu ungi, reke Ngai wa muoyo etikire gukurathima o nginyagia kiumia gigoka. Kimiti wa Gitau nirio ritwa riakwa. Tabarira ni mugambo wa murimi na kumania na haha tuganire hamwe twaririe twetiri undu ungi gwikuira kamwatu thie ngarie okay. Reke kwanja nyambe hinguri uyu nigetha turore uria cikihana hingure kaindi muri